anini tondu taru itongari they have a way of tax tikwa kuriha ko every tondu taru ni undu wa asset iria mena cio ri nyingi ciacio ni ci he magoti makoragwo mehereirio ni makire ne mbeca thiini wa bururi ko wahota gukora tuge mwene bengi fulani tuge mwene Equity andu aria ndikite ni mari ha magoti maingi kumukira yes ko andu ithu turarugana ithu turateta we have a right ni tuna kihoto ya kurugana tuna kihoto na tumira na me kuraumirwo ni kuraumirwo ni kuhota kumira no umothe twithuraku umothe kumira thuraku no magiro kumira thuraku uria maikirie kura oguo ora tugo eni akwaja twamuraga tutokorie ndamuraga ne maina rumite kwanyu atiri ndamuraga rumite kwanyu ndio muumire naruo andu amuranga soka pa gutwiria ndu ucio arutungi no amuke muwe ni ndamuri kari thiri ndamuri rura reci ndari ni wa muranga wanyiri no tarara ne mutambuire ndikwenda ngui aya gikojo kwa kaore muriga rucini fio kaga araturere kure muna wa kaore tugera muthenya mwega mundu gwe tuka ili tugakuria City of Angels wa ndoro yega mapema the best City of Angels kawa murwe deri twikuo muno no kaheho na muthi kaheho you see gukwiro merire yario no sisi tukiambiriria ria ndo afata thiro wa bururi Charles wathoma good morning Kenya Raspra please to come and you do orugari no why not why do can you do orugari actually that's one of the reasons you should do that no guy can you stop this kind of people mudu do orugari gosh, can you look for orugari in other ways and he's doing very well na kemundu gwitwo munyiri wawa ati muyao ne mwageithika ni twageithika kama ukanyura ke mitambo ini roiga salimia no msi mimi nimesalimika Juma witu rarokira kora mena wa Facebook ni kwarahuka gaide to hane ya tumajigwe na kiha tondu ari ati andu milioni 1.9 mari na mathina ma meciria bururi-ini uyu 1 million 1.9 na nikio kwiragwo million wona mundu agithie na bara ndukambe kuhiwa gutwira mundu yeah na andu aria menginya nginya andu amatwara motokaya ndukauge ati andu othe ni mathiite kirani no kuhe mundu ina gathina I know fara ni wokoragwo wikiria you the same one yes njiguega oni juga ukoya maundu uria maroka ungiuga ni umaikire mothe haha ciande ai ni ugukurumana ni uguthie aura mamwe metwarage na huthirwo ni maundu very true riu uri kijana mwalimu eguku na expert wa magoti of course ni mutaalamu wa mbeca maundu ma mbeca ni maigite ni mekuharia ria ikolevi nirerwo ikorwo iyo indo iria tuciragurwo na nja cia guku ciehererio iyo but we really kuthondeka indo guku the majority is iria turutaga na nja ndio tondu ni tukwanja guthondeka ri ai jamaa kadi ndo na guku ni gutarie guku ri yeah actually no kora cenjia kaide mwire andu mugambo wanyu ina hinya muno yes we have the power riu ri tutikirathariana ni kwina heho no ndu ni exactly uga nirathithirite riu mundagethe mundu ati tondu kwina heho kumaka muno heho yathire ucoke mutwariku riu aria tare turathariana soke mutwariku riu aria yathira utakiara gotuko te amere giti okay go adri so como to aiko kiara gotuko okay ke kirito dogera bono ndo mo City of Angels tagura thamo kiria etagotia nikuna tuthamo si menyoheni oye no rakwira ugo jaribu ndaraiwa heho jaribu haya turatheriera
Thank you gatho cia mwanya ndirona mundu ugwitwo Shirwando Wanjiru arauga atiriri ndagwitikira kuhenio ni nonsense. I refuse na njira menye uria ngukimenya ni akiona mundu koguo wiro cio ndi ndambia kuheo ndambia kuruta wiro cio koguo we mwanake wi hau na ni uraigua you need a connection somewhere can just see me. Okay, Engineer Tasho Naivasha thangio muno makiria roiga twi hamwe muno makiria Naivasha no kuiga ngwithirie ngaro ino ya kuria Riuja na ni njui ichonjo muno makiria. Aya tukiuma hau tuthie gwi kijana wa mwalimu rucini rwa umothe tutikire agwiraga ndithia ndi nyiki ndo igire itire ciaremwo ni mwato igigithinde wiki atia takiria. Karibu sana kijana wa mwalimu. Asante. Oya kwero atia kule mbona wagikira gutire na urugikira no kurega turarega finance bill ati mukamirega ni kai tutigugithira magoti mau matikire maingĩ mũno ni ithuĩ nĩ turarega na arĩa marathii Occupy Parliament twĩ hamwe ona ndahota kuruta kagoti gaka nĩ ngũthiĩ igwĩke mũgambo igwĩke no mũhaka nĩ ndaigua nĩ wahingũra kĩrĩa kambuni ga gũcarĩria andũ mũndũ ndi ndaheo no Wanjiru ndoro wethere andũ rĩu korwo wĩ mũhunjia ingĩakwĩra atĩrĩrĩ mwanake angĩũka akwĩre ũmũhoere nĩ arenda mũndũ ũcoke mũirĩtu oke akwĩre umuhoere ni arenda mundu mahoya mau ndukahoe aca angĩkorwo mwanake ũyũ akĩrĩ haha na mũirĩtu ũyũ haha rĩ ndũmanyitithani mahoya macio macokirio nĩ Ngai no tahoete ũrakĩoya kabisa ũhoro ũcio ũthire hau nĩ kũhũthĩra harĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ ona tũtakinyĩte kũhoya kĩrĩa twenda Ngai nĩ ekũiguĩte Ngai amenya na nĩ ekũmenyete kabisa na acokie mahoya ũmere manyitane mathii hatirĩ ndũngĩ Wanjiru nĩ ngũgwĩciria no rĩu ũguo akĩrwo nĩ nonsense andũ nĩ matige gũkĩoya mũndũ nĩ ũndũ wa heho heho yathira no heho to heho no yakĩrĩa ona he handũ twĩraga ona mũndũ nĩ ĩrĩ heho mondo tarĩu mũndũ tarĩ kĩndũ akĩrĩ na heho mũhuko he handũ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ona wendo ndũrĩagwo wahika nĩ kwenda mũndũ rĩrĩa mũkaga irio mũgatinangia wendo mũrie mũndũ nĩ arore mũndũ ũraruta wĩra mũndũ wĩna kĩndũ tondũ kĩndũ nĩkĩo gĩkaga atĩ nĩ akĩrĩ kĩo gĩgũkĩgũra mũgate ona watuĩka zero rated ũkĩrĩ ona goro ona tũgĩrwo gwĩciria tũngĩcokia indo ici thĩ na nĩ wageithio nocio nĩ mũthuri mũrakaru atagwo Kamama Texas Kinyozi mũndũ mũrakaru mũno nĩ magoti maya tũkĩaria nake ira aranjĩrire atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka tutigathura andũ kũringana na atĩ nĩ twaigua ĩtagwo euphoria aracoka aranjĩra woka ũkiuga mwathani agocwo nĩ tũgakũrora rĩngĩ ũgakorwo gũtwĩhithĩra haha ũratũhitha ũnyitĩte kĩrĩkanĩro mwena ũyũ ta mũthũngũ na Rwanjora mwena ũyũ ũngĩ nĩguo aranjĩrire ona mũndũ anjĩrĩria kuga mwathani agocwo arorwo rĩngĩ tondũ aya magĩũkire mwathani agocwo rĩngĩ tũgĩcoka kũnina mĩaka ĩrĩ rĩ tũgĩkora gũtirĩ kũroka ũndũ tũgĩkora maũndũ ona kũgocwo tũtiragocwo harambĩ nĩ igathira tũrona nĩ hĩndĩ ciraingĩha nĩ hĩndĩ iraingĩha na ũrageithio nĩ Karoki Gerard arĩ o harĩa online na Wanyoike wa Kũng'ũ arĩ kũrĩa ũguo Kakamega na mũthuri ũngĩ ũrakũgeithirie wĩtagwo CK Mũigai arutaga wĩra wa rĩrĩ ena ka application getagwo Mazao Pesa atĩ we wenda gũthũkũma na irio gũtha Mazao Pesa gũtirĩ kĩndũ hau atatarĩirio ũrĩa kĩrĩmagwo ũkona mataro marĩa mothe ũrathaka kana ũrarĩma makandamia kana nĩ managu ciothe i hau nĩ arakũgeithirie mũno ndamũgeithia ndũmũraga nĩ kwaga ũmenyo nĩ wega tuonganĩrĩrie kaba ara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiugĩte rĩu twambe tũmũrĩke magoti maya nĩ marangenia tondũ maigua Occupy Parliament rĩ na twamandĩkĩra message rĩ nĩ maramaka atĩrĩrĩ Wanjiku akĩrĩ we kuga we nĩwe Sonko we nĩwe mũnene na nĩkĩo ngwĩraga ona niĩ haha twĩna Zack twĩ haha nĩ tondũ waku twarie tũtetere Wanjiku nake ũrĩa ũgũthikĩrĩrie kethe athikĩrĩrie aigue wakũrega rĩ
arega ndũĩ no tũgũcemania ndũĩ nĩ agũkorwo iguĩte ndakauga nĩ ahingĩte matũ waugire nĩ akaigua hiti ĩrĩa akamũrĩa ũngĩkorwo atĩ no wĩkĩre mũgate VAT rĩ honestly kanyamũ kanini tucoke tuoria rĩ tukerwo ihi mũgate nĩ ũrehage diabetes no mũgate nĩ wanyihire no twĩ thukuru tũtirĩ na mũgate ndũ ngai harĩ nginya kahabu mo gwakĩrĩ kahabu karĩa na tũtianinaga tondũ twathia mũno mathako tũkaheo kahabu na karĩ kanene na twakende karĩ kagima nĩ kanuthu kanuthu no nĩ kagima rĩu thikũ ici kau nĩ kũmondora nĩ kũhinyana guoko ũguo katuĩka thigoi waikia nĩ ũgĩthi wĩra ũngĩ aya nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 na nĩgetha tũmũrĩkane marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gũtambũrũkio na njĩra njaa reke twambĩrĩrie kana twambe tũrĩkanie na cia ithuĩ haja twambe tũrĩkanie cia Atha Atha yarĩ aira no twoe maũndũ maingĩ ma kwaria tondũ nĩ kũrĩa mbũri na gũkenerera no njage kĩrĩra kĩega kĩa kĩrĩa mara celebrate kana ndaiguira Ngai Ibrahim anga na Isaka something ndio kama rugi Ismail kama ruga atĩa kaũndũ kauru nĩ ũhoro itagũkũhe mũno gĩtũmithia andũ ũrora twarũmĩrĩra Gĩithĩramu rĩ kana Kurani he handũ ũrora o matiugaga Ibrahim na Isaka mauga Ismail nĩ Ismail ndũĩ Ismail agĩciarĩtwo tene nĩ kairĩtu keho karĩ gatungata koguo Isaac agĩciarwo rĩ Ismail arĩ na mĩaka 16 kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene kĩhĩ kĩnene rĩu Mũithĩramu oĩ Ismail nĩwe warutagwo igongona harĩa Mount Moria oĩ nĩ Ismail noguo nĩguo Kurani yugaga no rĩu wagĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ nayo Biblia ĩrauga Isaac nĩwe warutagwo kĩ igongona ĩyo nĩyo difference nĩkĩo retwo Idu Atha ti kuga the other ti others ti others aya rĩu makĩrĩa ya mbũri mũthenya ũyũ tondũ wa mũthenya ũrĩa akĩrĩ yo ya sacrifice agwo ndũĩ rĩu hĩndĩ ĩno mwana ego sacrifice agwo rĩ Ngai nĩ aheana ng'ondu nauga ndũrũme kĩrĩ hau thutha waku ndwĩhũgũre ũtigane na mũrũguo rĩu tũdifaga tu the narrative is the same no marĩtwa maracenjia sawa na maciarĩtwa tene no marĩ gathĩna nĩ sawa hatirĩ na thĩna tũthiĩ tũtige nao tondũ rĩu gĩkĩao o mũndũ nĩ ĩtĩkio ũrĩa oĩ nĩguo mũndũ agatuĩrwo kũringana na ũrĩa okay tũthiĩ harĩa rũgongo twambe tũcoke cia mbeca nĩ kuga kwĩrwo nĩ relief as MPs drop taxes in finance bill na tugakĩrwo atĩ thutha wa kwario mũno thutha wa ndeto gũtenderio mũno makĩria na andũ kuonania matiganĩire na mendekithia marĩa mara thĩinĩ wa finance bill nĩ atĩ kwĩna mendekithia mekĩtwo na tugakĩrwo ĩretwo relief kana nĩ kũhũmũka nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ mũgate no ndũkũrutwo he zero rated tũkerwo ũhoro wĩgiĩ motor vehicle circulation tax oro nayo ndĩgũkorwo ĩho nĩrareganirwo nayo na tũkakĩrwo atĩ oho nĩ marakorirwo makĩregana excess duty ya 25% ya crude palm oil and cooking oil rĩu rĩ zero rate rĩ nĩyo the lowest tax na ĩũkaga the lowest nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũkũrĩhĩte VAT thĩinĩ wa material cia gũthondeka mũgate kana kĩrĩa ũragĩthondeka nĩ ũgũclaim nĩ ũririkanaga harĩa KRA nĩ tũclaimaga VAT input VAT ũkamĩrutithania na VAT ĩrĩa wa charge tondũ ũngĩ charge kĩndũ VAT wagĩrĩirwo nĩ kũneana the 16% gwĩ thirikari through KRA yatuĩka zero rate ũguo nĩ kuga ũramĩ charge at zero input VAT nĩ ũmĩoyaga ũkarutithania na 16% nĩgetha ũcokie mbeca gwĩ KRA ũguo nĩ kuga thogora wa mũgate ũkagwa kana kĩrĩa zero rated ndehana exempt nĩ kũmini atĩrĩ ndũngĩclaim input VAT difference ya exempt na zero rated koguo exempt kwa ndũngĩclaim input VAT ĩrĩa ũrachargirwo on raw materials cia gũthondeka kĩndũ kĩu ndũngĩclaim sawa no zero rated nĩ kuga nĩ ũgĩkate nĩ ũclaim koguo zero rated nĩyo njega ũguo thogora wa kĩndũ kĩu ũkagwa rĩu rĩ haha matirakiugĩte mũgate mekũũ charge 16%
ndũngĩrakĩgĩire goro 16% from zero rated. From zero rated to 16. No rĩu nĩ ũragĩcokio nĩ maproposite na ngũhopu nĩ megwĩka ũguo tondũ ona waigua nĩ maproposite kũgũithia rĩ no mũhaka mathi magĩvotaga. Nĩ ũraririkana last time ngĩkwĩra atĩrĩrĩ no mũhaka makadiscuss o kaũndũ magavote o kaũndũ magegate magavote koguo mariuma kugo tuko rĩu koguo no mũhaka tũrore tũtigĩrĩre atĩ nĩ mavoti ũrĩa tũrenda mũgate ũtige kũhutio. Motor vehicle circulation tax yeherio biũ tondũ ĩrarĩ discriminative na nĩ double taxation. Nĩ ũraririkana tũgĩtarĩrio haha nĩ ũrĩhĩte hingo ciothe wagĩra ngari. Andũ aingĩ tũgĩraga Kenya tũgĩraga ngari nyingĩ Japan tondũ Toyota na Isuzu na icio ciothe Honda na Nissan ciumaga kũ ciumaga Japan. Nĩ ngari nini mũno tũgĩraga Europe. Tũkĩgĩra nja rĩ nĩ warĩha thogora wa kũmĩgũra wacoka wongererwo import duty. Hau igũrũ wa import duty rĩu watara value ya ngari na import duty rĩ wacoka wekĩrĩrwo excise duty. Igũrũ wa excise duty rĩ wekĩrĩrwo VAT. Okay, na nĩ kũrĩ declaration na maũndũ macio mothe ciothe ciongererwo. Ũcoke woka yaingĩra bũrũri wa Kenya rĩ ĩtuĩke nĩ kũheo 22.5% motor vehicle circulation tax. Rĩu yo tũraugaga atĩrĩrĩ nĩ igoti igũrũ wa igoti rĩrĩa rĩngĩ tondũ already nĩ ũrĩhĩte igoti. Okay, ũcoke wĩkĩrwo igoti atĩ nginya import duty no ũkũrĩhĩte excise duty no ũkũrĩhĩte. Ndũĩ ngari ĩgĩko valuation ĩkagwo ĩkerwo magoti mau mothe nĩ part ya value yake ya ngari. Wĩrwo rĩu ũrĩhe on another tax on top of that. Rĩu rĩ nĩ wega tondũ nĩ maramĩeheririe nĩ discriminating. Ĩrarĩ njũru biũ. Ĩrarĩ njũru tondũ nĩ kũhinyĩrĩria middle class. Ona tũramoragia atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a UDA rĩ kana Kenya Kwanza rĩ mutigũrĩire andũ ngari na mũndũ egũrĩra rĩ ona mũtingĩreka amĩhũthĩre na thayũ ahũthĩre ngari na thayũ. Namba igĩrĩ kuma tene nĩ twagũithirie public transport ĩgĩthira na ĩgĩthũkana. Ũguo rĩ mũrani charge mũgacharge kĩhumo mahĩtia marĩ manyu tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwagũithirie public transport na tũigire thirikari nĩ perpetual. Kuo tũkĩiga inyuĩ thirikari nĩ inyuĩ mwagũithirie kana nĩ arĩa angĩ marĩ ho kana nĩ acio angĩ no nĩ thirikari yagũithirie. Ningĩ amekari nĩ mangĩhotete kũmĩcokia harĩa yake korwo no mũcokie public transport ĩkorwo nĩ reliable ĩkorwo nĩ kĩndũ ũngĩhoka ĩcoke ĩkorwo nĩ secure na security ĩcoke ĩkorwo nĩ comfortable tondũ mũndũ agũraga ngari yake nĩ ũndũ wa comfort na convenience. Rĩu rĩ nĩ wakĩgũra thirikari ĩgoka ĩgakwĩra ona ndũngĩragũrire wĩgĩtonga atĩ magacoka makamĩta nĩ wealth tax. Hĩndĩ ĩyo ngari iria nyingĩ ciĩ category ĩno ĩrendaga gũchanjwo kĩrĩa vehicle circulation tax rĩ nĩ andũ me wĩra. Nĩ mũndũ agũrĩte ga taxi gake kamũtware wĩra tondũ kĩhumo gĩũkĩrire thaa kenda we rĩ woka wĩra nĩguo nake ũrĩa ũngĩ rĩ tuge ta niĩ rĩ na niĩ ndĩ Uber na Bolt na iria ingĩ na niĩ ndĩrĩ wĩra ndĩrĩ o wĩra no nĩ wacoka wanyongerera igoti. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ ngũrĩhĩte magoti mangĩ no rĩu no wanyongerera igoti on top of igoti ĩyo reke meherie biũ. Na harĩa maguta-inĩ ma kũruga rĩ haha ĩno ya kĩrĩa nĩ maraugaga no megũchanji 25%. Rĩu maguta nĩ mangĩagĩa goro na macanjaga nyingĩ matikiuga 2% moyaga mbeca nyingĩ. Rĩu rĩ nĩ wega ũguo crude oil na palm oil ciehere. Ndeto nĩ tabũrũkĩtio makĩrĩkana ta thirikari namba 4 no ũthiĩ ũkĩone maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩkwo marĩa marendekithio makorwo makĩeherio. Na ndĩrona nginya gavana wa kũrĩa Mambatha nĩ mũndũ gwĩtwo Abdulswamad Nassir
nĩ oritie ambunge metikire gukorwo magithikiriria mugambo wa Akenya hindi no magukorwo makiarĩrĩria debate ĩno muthenya wa ũmũthĩ. Aya na tondu nĩ cio nyingi muno makiria no tuguthi na mbere gucimurika ndona cio cikirirwo ritu thini wa gatheti-inĩ iria ingĩ ino ya finance bill muthenya muthi ndigwa kwina PG munene wakwa riu ri ni meguthie tondu no muhaka maki brief president mamwire atiriri magoti maya na maya ni tukweheria na mumenye ũũ tumurorete muno tumurorete muno tayari riko angikorwo Gachagua ni arageire na Damascus moment arona ni ahiteirie Uhuru arona ground ni shiftire Gachagua arari uria ground iroiga akioria one man one vote ri one man one shilling ri ni kuona aronire ground ni gwereka atira ni gwerauga tondu Mugikuyu ni murakaru muno ni tondu wa guthura Kenya Kwanza na njira nene igacoka Kenya Kwanza ikamugaruruka ugacoka ukagia na andu ndi kana tugukimeta andurika marari uria mekwenda mundu wothe urahura Gachagua amenye rututire hamwe amenya tikwega tondu riri ngurie muruguo kana mwariguo angikorwo niwe we haria thirikari-inĩ na niwe munene ri githe to we ungiucirira mundu uria munene muno thirikari-inĩ ni Gachagua thaici tani tuthikaririe tucemanie na gavana wa Embu akiaria mĩario ũraria nĩ tondu aroiga atiriri leave public out of your issues with Ruto. DP no arakorirwo akirwo ni gavana wa kuria mwena wa Embu Cecily Mbarire uria rathii na mbere na kumukirira akiuga ati mundu ugwitwo Gachagua ni kuhitithia arahitithia andu na kuiga atiriri mararia thini wa fundraiser kuria kanitha wa Gathoreki wa Karurumo ati andu a Embu ni mateithikite muno rungu rwa President William Ruto na uguo gutire kundu marathie na matikunyarara mundu ugwitwo President William Ruto na gakiuga ni makirwo nginya stadium kwina kingi ati kwina thoko cia kiriu kwina the project nyingi muno makiria koguo Gachagua ni ati kumahitithia gende mere uria kuri ground tha ici ri iraithikiriria Gachagua tondu Gachagua ri arathikiririe ground aracoka kuo araria maundu maria ithuĩ turaria kuria na nikio urona magoti maya ri ni matuhinyiriirie muno twanegena twatuma message ri magoti mareka atia mareherio because ndungitu tax any further tutire na kindu kingi tutigitie riu ri Mbarire ni hanyu mundu wothe uguthii against Gachagua guku central ni athie uru nio meko tondu Gachagua ni arathikiriirie uria ground irauga na arathikiriria mwananchi na araririkana athurirwo ni mwananchi na ithuĩ ri ndui twina kagui kaihita hau reke kanegene nigetha maundu makigayanwo ri ona ithuĩ tukoragwo twiki twi hau twi hamwe mundu ni ete wa kiyohana kori kamenya uria kari kina ai Kenyatta no no ne merutanirie ni ndona ndathikana bai cleft lip patient to benefit from free surgeries at Kenyatta National Hospital na risi ni mwantu mamundu mara twa gukorwo tukihurira makofi tondu andu ni manyamarikaga muno actually kamurimu kau ri ni gatumaga nginya speech ya mwana yure uhoro wa kwiira mwana akaiguaga ndakinyanĩire tondu ni arona palate yake kinigi kiiguru kana kiromo gitihanaine na andu aria angi uguo ri haha ni tweka wega ni undu wa kumahe surgery ya free na twagirirwo tuthie na mbere no uguo tukinyaririe gikiro kiu na ni wega ona tukiaragia uhoro wa mathibitari tondu funding ya mathibitari ni yaimanirwo na health ndiri raheo mbeca iria ciganĩire no ni mageretie tondu Kenyatta ni mekite surgeries cia gutugegia o tulioha koguo ni wega uguo na nigathina gakoragwo na ciana nyingi tondu one in every 500 Kenyan babies kona thina uyu koguo ni twana tugina ni inherited koguo ngoro kwanyu ni kuri cleft lip na cleft palate umenye twana twanyu no tukoka tukihuthira kiria model ya Gregor Mendel ni umiririkanaga twerago thiini wa twana tuna kamweri nige ku inherit mathina manyu koguo no akiona ratio no iratwarana ukarigwo atiriri
ine atia gwathire no ugetherera uguo gakora kwanyu na andu matige gutinda magicoka kuria ati angahe mburi yatigitwo angahe methaga maundu mati athuri acio makiri kuo na ni marahenania tondu makinyete handu nginya makera aciari marue niguo maroiga ni mambiririe atumia ni timitugo miuru kai ciana iguthuka andu aya gwata ndai mutikamathikiririe ati wona warwara ugacoka kwanyu ukoria ciuria na ni tukiui maundu maya ni genetic githe ndwakimona na no mathondekeke na Kenyatta ni rathondeka angikorwo Kenyatta ni rathondeka ri we wagicoka woya mwana ni tie gwitithia andu mati no ukahitithia kamwe gatutu iginde mwire ucio matige kuhenio uhoro wa mirimu ri uturite kuo na nikio twi guku thi no ona Jesu akihonagia andu tondu mari arwaru akiore he handu ni weka wega muno ni kurehe debate ya Jesu he handu oririo nginya ni arutwo ake magicemania na mundu wari gitumumu akiurio thiine wa ithe na nyina no wahititie akimera muthuri uyu ona arwarite nigetha mwathani agocwo na akimuhonia uguo ri utige gutinda ugithi gwetha ng'ano he mundu mwangi moka tukuhiriria mwathani muno ni maroka nigetha Ngai agocwo no matinoka tondu nyina na ithe ni mahititie ati mutinde mugicoka kuria heru racio rutatwaritwo angahe ndu ng'ano cia gwata ndaya mamu anyu ndaruite na ni kwagirire gukurukiruage mau ni maheni ti kuhenio tuthie no yariri Sakaja ni kina marorania na kiria nathikana benyanya ati chaos hende ya kirugurio kia health facility kule Kariobangi ni thibitari no iretwo ya Mama Margaret Kenyatta Hospital tugire atiriri andu ni arakaru na riu wona ma MP na magavana na aria othe mathuritwo manga kurora maundu ma Wanjiku muri ukamecemanio mugatengerio ngora ti kwega ndaiguire Gachagua mera atiri ukai central mwari uguo murai ukai mwaririe guku mucii ukai mwaririe mucii muge uguo murauga ku muthia na guku Rift Valley kuga kujeni muongerere nyumbani mugutengerio mukuona mutare muona tondu riu ri andu ni manogete matura maheanagwo promises na itirahinga na Sakaja andu aria mata performante ni umwe wao ni umwe wao aje ni namba imwe pending bills thutha uhoro wa urogoti wa magoti thutha uhoro wa urihi wa projects matwaraga kwa tugigukwira tutikambe kuriha ona ngari ni yaongerirwo parking guku no niguo ni andu mathigu riu ri wina ni performer ri ucoke uthie kwitira andu ati karugano gutire andu matingĩigua andu nio mena power iyo ni ngatheti ya People Daily ndenda tuhiuke na ihenya thini wa ngatheti ya Daily Nation na nigetha nayo tumenye maundu mangi maria maragithie na mbere na tugihiukaga thini wa Daily Nation ni wega nguririkanie na mbeca ciringi 100 kana 1,100 kwetukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mukwandika orode mwakei 99 otuike muhotani thiini wa ikerekarire turainekiriria ndagika nini ciukite ni thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 arkade mwake 99 otuike muhotani wa kimathika kia 1,100 kana bonus ya ciringi 10,000 ndagika nini ciukite muhotani tukorwo tukiri na kirege tucoke thiini wa ngatheti ya Daily Nation kana tuthikana mbae mwe na turerwo ati maitho mothe maroreirio abunge ni tondu wa magoti maya meru na tukairwo muthenya wa umuthi ni wetagwo amba kwena mariuka bunge ya bururi kana turo National Civil Finance and National Planning Committee ni ati muthenya last evening ni ndakorirwe kiigua matanya na makaya na mendekithia ma muingi kuria riu mehereitie maundu maingi muno makiretwo punitive tax proposals as the new finance bill 2024 na muthenya wa umuthi ndio tukorwo tugikimenya ni nako ni tondu turakirwo tuguo akiuga kinya no mwarimu no nginya magikie kura nigetha changes ici ri turona horuga mugate ni twaria motor vehicle tax ekoleve kuratuika indo iria iroka tu nocio marauga ni ihurwo nyamu yo uhoro igi magutha ti akiuga ni marendekithia okay some are proposing it to reduce to 5%. Uhoro igi crude oil and edible oil uhoro igi VAT on financial transactions
yeherio nĩ kuga hingo ciothe ũkĩgucia mbeca kuma bengi ũkagũthwo gĩti. Na he ũndũ twĩraga andũ na rĩmwe nĩ wega tũgeta thirikari seminar tũkamĩthomithia. Ta rĩu eco-levy rĩ, githĩ ndwakĩona yacokio mwena wa imports, tũkamoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwĩkĩte mwena wa manufacturing. Angĩkorwo thitima ĩna goro rĩ, maguta mena goro rĩ, nĩ andũ aigana megũka kũ manufacture gũkũ Kenya? Koguo no mũrĩgũra. Koguo no mũrĩgũra. Nĩ wanyita? Rĩu ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũikaraga thĩ twĩ ta thirikari kwĩĩra no tũ manufacture. Ngwĩraga twĩ haha nginya toothpick na ithondekagwo na bamboo kũrĩa China. Mũrangi naguo gũkũ twĩna tĩri mwega wa mĩrangi gwacethiaga ta kĩrĩa twaremirwo tu no gũthondekaga toothpick. Mĩrangi ĩyo rĩ no ĩrĩmwo nĩ farmers o ta ũrĩa makĩrĩmaga mbakĩ ya gũthondeka thigara na ũrĩa marĩmaga barley kana oat kana indo iria igĩthondekaga njohi kũrĩa kwa EABL. No anyita na no meyonagĩra kanyamũ na ũgakora EABL nĩo marĩhaga igoti rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa Kenya, Safaricom taguo. Okay, koguo no tũhote gwĩka manufacturing, tũtigane na maũndũ maya ma levies ici. To encourage ũguo rĩ tũthũkagia mwena ũyũ tũkathũkia guothe. Marore tũgĩe na iganda. No mũhaka thitima ĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa cost of production, maguta mathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa cost of production, nĩgetha tũhote gũ-produce indo kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ, tũtigage kũgĩra. Rĩu thaa ici gwatuĩkire atĩrĩrĩ nginya andũ aya amwe rĩ, handũ ha kũ-manufacture mara import magatuĩka traders. Rĩu magatwenderia handũ ha ũrĩa tũgũraga na haha mahiga ndarugu na tiles. Rĩu ciraima na nja maũndũ magoka me mahũthũ. No mĩrũ mawĩra nĩ kuga nĩ mora. Nginya matumbĩ ma ngũkũ. Nginya matumbĩ tafadhali. Marauma na nja na magoka magakorwo mena raithi. Mena raithi gũkĩra marĩa twĩna marĩa ithuĩ yenyewe. Nĩkĩ tondũ irio cia ngũkũ cina goro. Ndawa cia vaccines cia ngũkũ cina goro. Thitima nĩ weo. Thitima nĩ weo. Maĩ-inĩ macio nĩ merega kuongererwo. Mena goro. Haya. Rĩu rĩ tũngĩkĩciria ũhoro wa production kana tuge nĩ tũkũhota gũ-produce rĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkahota. Tondũ cost of production nĩ kĩ? Igũrũ. Hau rĩ mũndũ nĩ arabatara gũcoka cukuru. Ũrakĩona? Hau andũ arabatara gũkorwo wĩna atĩ na mathabu. Aya reke tũcoke tũtiga ngũteng'eria hanini tũthiĩ karatathi ka namba 6. Karatathi ka namba 6 karoiga atĩ President William Ruto nĩetanĩte gĩikaro kĩretwo Crucial Kenya Kwanza Parliamentary Group Meeting kũrĩa State House thingira wa Iregi ũmũthĩ nĩgetha gũkorwo akĩhwipu ambunge makorwo makĩnyita mbaru finance bill ya 2024. Atĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndũgamano yumĩrĩte gatagatĩ ka arĩa mamũnyitaga mbaru na arĩa manyitaga Deputy President Rigathĩ wa Gachagua mbaru na arĩa mehĩtĩte atĩ nyamũ ĩno ti njega nĩ tũkũmĩgũithia. Rĩu angĩkorwo arathiĩ kũmahwip nĩgetha mahĩtũkie finance bill ũguo ĩhana nĩ atete mwerekera nĩ ora reri. Tondũ gũkũ nja nakuo rĩ tũtiramĩenda na nĩ waigua nĩ twagweta maũndũ marĩa tũtarenda na nĩ tũrandĩkĩire MPs na tũramera na nginya thaa ici haha no tũramera ĩyo VAT ya mũgate mweherie na Ruto we mwenyewe nĩ augire VAT ĩyo ndĩgũkorwo ĩho nĩ kweherio. Vehicle circulation tax mweherie. Magoti marĩa maingĩ mũrenda kuongerera mau ma finance financial services tutiramenda tondu already mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ wĩna goro. Niĩ ndamerire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikĩrĩ na finance bill ĩrĩa ĩraoperate thaa ici, Finance Act rũmĩrĩre ĩyo ya 2023-2024 no ĩno ya 24-25 ĩno ya gũtũhinyĩrĩria ũtigane na agĩkorwo president weta andũ ũmere mahĩtũkie finance bill nĩ ũrĩte raini na tondũ no maroretwo nĩ ya Kenya na nĩ ũgũtũkora haha bunge tondũ no tũgũgĩthiĩ tũrathiĩ kũu actually mũgũtũkora kũu ithuothe. Aya tũthithino na marakara marĩa twĩna mo ti mahũthũ na tondũ methino ngathĩtio Daily Nation lĩ by the way rĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ fertilizer ya raithi karatathi ka namba 7 yahota gũkorwo ĩkĩgũthwo igũtha mũno tũgadia mĩaka nĩ ĩno ya Linturi thĩinĩ karatathi ka namba 7 karoiga atĩ ũhoro wĩgiĩ subsidy fertilizer ĩno ĩna subsidy nĩ yehereirio mbeca from 16.2 billion
to 10 billion. Na turakiro thina mwaka uyu wa kigina wa thirikari kana thina wa budget na proposal ya 24-25 agriculture and food security irehetwo 48.23 billion. No na ninyo ngogerewe tondu no menya last time yahetwo 47.253. No tukairwo horo igie fertilizer. Government's last allocation for subsidized fertilizer from 16.2 billion to 10 billion. Riu twanjiriria kura reri nginya uhoro wa magotiri ni twanjiriria kura nginya mugunda no ririkane uhoro wa irio niguo twagirirwo ni gwikirira muno agwo munyiginyigi niguo munyiginyigi na ndigago rinduri ario wira harikuo ona thutha wa fertilizer yo ndanona kana mahitia tathi no gathete the standard the standard irario uhoro wigie kiriro hena mutumia uthiite igoti-ini by the way ha na nĩ tondũ wa kwĩrwo too many guns in wrong hands na tugakĩrwo haha na mũtumia tũgwĩta atĩa nĩ wa ndigwa na athiĩte igoti-inĩ gũthitanga thirikari nĩ tondũ wa kwaga kũregulate kana kũnyavara mĩhũthĩrĩre ya mĩcinga ĩrĩa kũratuĩka moko-inĩ moru na mũcinga ũmwe wa mĩcinga ĩno nĩyo yoragire mũthuri wake. Na go sikwatiri muthuri wake ri na ore ne nathire will still be alive agĩkorwo thirikari ni ya tightenire control ya mĩcinga na tukoro the latest victim ni kurikana ni magistrate mundu gwitwo Monica Kavuti uria wire gukorwo agĩkĩũragwo ni tondu wa gũtuĩra mutumia muthuri akĩimwo muthuri akirakara ni body ya Kanjiru body ya Kanjiru akirakara muthuri we akiruta buruki akiruta mucinga akiratha magistrate na akirathwo akineutralize na Nigeria andu atiriri tondu ni tukoretwo twina incidences icio iyo ni imwe ya magistrate wa gweta it is so sad ati nginya we igoti-ini thima ni tukiugio na judiciary ri ni maheo mbeca njiganu ni thirikari ino handu ha guthi gucirira hema-ini ri magagiciragira kundu kwina security tondu ona mundu uyu wakimumire na thutha hema-ini kwĩ incidences ciĩkĩkĩte nĩ ũraririkana harĩa Kiambu Thika atĩ andũ nĩ manegenania nĩ ũndũ wa mũhiki megũkĩte nake ĩyo nĩ ĩngĩ ĩrĩa ya Kiambu na akĩratha mũndũ ũtauma ho haya Thika ma MP nĩmo mararathana kwĩna incidences ndanakwĩra nginya mwana woire mũcinga wa ithe akĩratha agĩcommit suicide. Mĩcinga ĩno tondũ nĩ tũkĩheagwo rĩ nĩ heo andũ responsible na ndikaingĩre angorwo nĩ entertainment joints ndĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ona studio ndũngĩingĩra atĩ kĩhumo andakaria ni na mũcinga kana nĩ kanĩti kĩhumo andakaria ningĩ ũkaruta mũcinga nĩ vetwo rĩngĩ na ĩrorwo andũ mental capacity ona ndu magathiaga maita maingĩ kũrorwo ikorwo nĩ watho nawe ũnengeretwo mũcinga thirikari ĩgakwĩhoka atĩ no kũhota kũũhũthĩra wega rĩ mũcinga ndũhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru kana hĩndĩ ĩrĩa ũnyuĩte ũratũgũga atĩ nĩ warakario nĩ mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ bara nĩ andũ nĩ mahĩngĩcanaga bara ngari ũkona andũ marehe ĩtagwo road rage mũndũ akaima agathiĩ kũhũra ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ waingĩra ũrĩa ũtekwagĩrĩire kana ndũnaruta indicator rĩu rĩ maũndũ maya mothe no mũhaka marorwo ithuĩ twĩ raia no mũhaka ona ithuĩ twĩrore tondũ mũndũ ũcio ũngĩ ũyũ tarĩu ũyũ ndarandicavĩte gũkua atĩ tondũ wa cira tondũ macira rĩ nĩ matwaragwo igoti-inĩ na magacirwo na ũgacokia appeal waimwo bodi ũgacokia appeal gũtirĩ mũndũ ndicavĩte gũkua atĩ tondũ nĩ oha ũrĩa ũngĩ kana nĩ arũmĩrĩra watho na Martha Koome rĩu ũgĩthiaga kũrĩa State House rĩ gũthiĩ wĩtetere budget yaku yongererwo nĩgetha maũndũ ta maya matige kuoneka nĩgetha tũ empower na judiciary na no igua aratigire kana ka mĩeri 18 gũtirĩ ithe wa mũndũ kana nyina wa mũndũ ndicavĩte gũkua na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũrĩ mawatho marĩa mangĩkĩũraga andũ
na mĩcinga nĩ kũgĩa na control ya mĩcinga tondũ andũ arĩa mena na to mũhaka tũ control nĩ thirikari andũ arĩa mena nao matige kwĩganithia ona ndwagĩrĩirwo nginya nĩ kuga wĩra naguo atĩ ũtinde ũkĩhatĩhatwo nĩ atĩ ũigagĩrĩre metha-inĩ harĩa ũguo tũgĩciraiga metha-inĩ ũgĩkunda kĩrĩa ũrakunda atĩ nĩgetha andũ magũtambũre ona ndwagĩrĩirwo nĩ kuonwo ndwagĩrĩirwo na mũndũ ũraigu kũmenya wĩna guo tũinũke na andũ matirũmagĩrĩra mawatho macio mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra na nĩ wega tũheane anko yakwa nĩ mũrwaru na ndĩmwĩre ahone etagwo Aaron Rũkũrio harĩa ĩka 5 nĩ ũkũhona mũthuri nĩ ekũhona na twĩ hamwe maũndũ maya makoraga o andũ na andũ marwaraga na magekate na makahona na ririkane nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga magegania na ciama ciake koguo anko nĩ ũkũhona tũrĩagĩra Ngai ndakwĩra ithuĩ tũtigane Ngai tũngĩathirire tene nĩguo nĩ tha cia Mwathani tigotha kuona cia andũ na tondũ nĩ atuonirie kũhoyaga rĩ nĩkĩo tũmũhoyaga nake ageka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ koguo rĩu rĩ no tũrathiĩ na mbere na kũmũhoya nĩgetha kwakĩhone asante sana thank you tumana kijana mwalimu thĩinĩ wa studio citũ nĩ tondũ wa mahinda hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayũ rĩrĩ inyuothe mũrĩ arwaru ndamũhoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ugameni okay na noni nĩ egũka na kũhe 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 ndamonekei 99 na nĩgetha ũtuĩke mũhotani wa ithaa 100,000 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 ndamonekei 99 tũikĩrie tũracokereria no twambe tũtongorio nĩ noni ndũgathi kũraihu